atiriri ugiikarania na andu mena mbia ri toguo tuikaranitie na Karo ri uikaraga ukihuragwo ni kihera gio tonga onawe ni utongaga amen no thuri wa itonga uthuri wa itonga ndunungaga uguo ni kuga atia uguo ni kuga atiriri ona kiaga mbia ndore trori tondu ina bata wa mbia tondu ina bata kiria kiriuma haria riri mundu ndaiguaga na ndaragia hau kianda ri ha mutumia ri marima ni matatu ndora iciara riria ri gatagati utoguo twikirite mutumia uyu gatagati ri nirio ri bata muno tondu nirio Ngai ahuthagira for procreation na githungu kana guciarana na kunenehia family yes na rimwe ni matarukaga makanyitana ona mundu akigia mwana ona mundu ni arwaraga murimu na nyama icio ni ikuhaniririe muno nyama ya kuria kwa bata munene ni gaceptum kanini ni kanyama kanini muno ge gatagati ka uterus hau mwana aturumithagia mutwe na kuria kwa bata munene koguo kwindi kangiguthwo kinya hataruke hagie karima egetwo ati ni fistula yumite mwena wa rectum igoka mwena wa uterus riu mutumia uyu uri akoragwo na thina muingi muno tondu rimwe na rimwe ri bata munene ri ni uriuma umire njira ya kugia ciana na no ku athuri maingiragira kwi ndi mwena mo mathugumo ri mariuma urinary bladder maingire mathie kwa kuria kwa uterus ningi maume kwa uterus mathugumo macio makiranirie mathie kwa bata munene mami witu na cucu ri matiegiragia tutibatie kwegiria riu ningi mekaga atia mathugumaga tu magathie na nyunjuri na wona ni athie na nyunjuri mukehera agithia geka maundu maria gwikaga mago ukaigua ku tiri ni tondu ni tiri wa nyunjuri mutumia ucio agathuguma ringi nuthu lita agacoka akarugama na iguru akagutha nguo mbere agathie ngendo ciake oyo ngi advocate mundu ahuthire ki tugwikate ngibakire ringi atiriri tari uri ungioyaga cotton ri gatangari gaga cotton kana ka vest ri utarure wega kindu washable angikorwo no muhaka wigirie ri kuwe we ungiamba ku prefer do to nginya wigirie to nginya atiriri matiegiragia na matiarwaraga ni kugutha maguthaga na ruhi mutumia ucio aguthari mathugumo mare ari magathie nguo-ini yake nguo ya mutumia ri iria mwitaga riu kamithiri yari okuo ni kwari na mwengo na ni kwari na muthuru nicio niwe kwa absorb nayo ri ni thambagio muno ni kanika kari ho komo muno ni gatiritwo na rua koguo tuhoro ndwanjia thaici ndwambiriria guku na mundu akigiria ri kana akigiria kana gakairitu ri akarutia na mbere agacokia na thutha nigetha ikola iri ndikonane na hari arume mageraga autuga hatire bottom up acha up bottom no hure na guku thutha na tissue ni ikoragwo eturitwo ya wira ucio kwa bata munene ri ni gwa tissue wakora mundu athire na gatissue kani agithi kwigiria ri gatigia mai moko acoka eugura agiria karuthingo aya kai mutaingiraga university cioro atiriri kana ugakora mundu ungi arahutia kiandikaga ukona ni bata munene wandikite sira ndwagaru aca ti kuhagana cioro ciothe cia public ugikora ndwara uguo ona korwo ona gungioyo ni expert ri ona irore icio igikinyiteka cimenye ni ng'ani urandikire akandika kiugo Kenya na arandika na ki na mai Murereri wa Ngugi wa Karanja MCTV ni tuoka ringi ni njitagwo Karo your health coach kana tata wa murio twakwiriire ati ni turithia kumathakirira twagikwirira ati ni turikaraga tukiuragia ciuria iria we uturitie kuri experts at different fields na umuthi ni muthenya ungi wa topic wa session ile tukoretwo tugikorwo nayo na muthuri wa gitio muthuri twendete muthuri witagwo ndagitari Inyathio
inyuĩ nĩ inyuĩ mũtwĩrĩte tũke tũmũcarie, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũtũmĩra ciũria na nĩ tũkire haha ithuĩ tũrĩ a kũrũgamĩrĩra. Nĩ ũrona nĩ ndĩraheirwo madaraka rĩu nĩ ndĩranjĩrĩria show rĩu koguo nĩ department ĩno ndĩranyitĩrĩra mwena ũyũ. Ndĩrenda kũgũkaribisha we mwĩroreri witũ, na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, ĩno nĩ channel ĩtagwo Ngugi wa Karanja MCTV, na tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma health, natural health, sexual and reproductive health, all areas of health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ, tũkĩgeria gũthathaũra na njĩra hũthũ mũno nĩgetha ũhote tũkorwo tũkĩrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ ĩrĩa tũngĩkorwo ĩgĩtũngana na ithuĩ. Nĩakenda gũkaribisha na ngaribice athuri ũmũthĩ ndikaraga gatagatĩ haha, ndikaraga haha gatagatĩ ndĩkeneire ũguo. Ngwambĩrĩria na gũkaribisha Ngugi wa Karanja, ũgeithie eroreri nĩgetha njoke ngĩkaribishe ndagĩtarĩ. Karibu sana. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya, ndakugeithia niĩ mwĩroreri wakwa. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbi wa mbere ya mũrigo. Ndĩratheka nĩ tondũ tũkĩambĩrĩria show ndagĩtarĩ Njathiga nĩwe ũikaragia na itonga. Atoiga itonga kĩ? Atĩrĩrĩ, ũngĩikarania na andũ mena mbia rĩ, toguo tũikaranĩtie na Karo rĩ, ũikaraga ũkĩhũragwo nĩ kĩhera gĩa ũtonga, onawe nĩ ũtongaga. Amen. No ũthuri wa itonga, ũthuri wa itonga ndũnungaga. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona kĩaga mbia ndore rĩ, tondũ wĩna bata wa mbia, tondũ wĩna bata kĩrĩa kĩriuma harĩa rĩrĩ, mũndũ ndaiguaga na ndaragia. Amen, amen. Nĩ maigua. Nĩkĩo kwĩragwo ũthuri wa itonga ndũnungaga. Ũkĩnunga nawe ũthĩne. O nginya ũkirĩrĩrie. Na harĩ rĩrĩ tiga nĩ kũrĩ imwe harĩ gĩtonga kĩarĩ gĩtagwo gĩtonga kĩa Lazaro. Kĩu kĩarĩ na problem tondũ nakĩo kĩarĩ kĩhia. Nĩgĩacokaga gĩgeka kĩ? Mehia. Koguo Lazaro agĩthiĩ ikenero nakĩo gĩgĩthiĩ kũu kũngĩ. At one stage gĩkĩhĩa nginya gĩkiuga tũma Lazaro na Lazaro atũraga marĩaga matharanaga rũitĩki na ngui. Koguo gũikarania na itonga tata gũikarania nawe nĩ kũrĩa nyuma na gathĩna eroreri aitũ, na nĩ ndarutwo gathĩna kau nĩ Karo Nyambura. Ona ũngĩka atĩ tũtingĩiguo kĩnunga kũringana na ndagĩtarĩ Njathiũ. Atĩrĩrĩ, mũnyaka mũnene ngakorwo ndĩ mũtumia kana ndĩ mũndũ wa nja, na strength yanyu kana weakness yanyu ĩkoragwo ĩndĩ. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ very protected. Thaa ici na ndingĩhutio nĩ ona hena hinya ũkuĩte tũinamagĩrĩra. Hena hinya. Harĩ kaũndũ kamwe kau mũraugaga gũtuĩka mũtumia Ngai anogire agĩtura andũ, aturaga na ndoro, agatura kamũndũ acoka akahuhĩra muoyo. Wikinya hĩndĩ akiuga niĩ wĩra ũyũ ndigũcoka gwĩka atĩa, kũruta, ngũhe mũtumia. Eroreri nĩkĩo twĩna mũtumia gatagatĩ gaitũ na nĩwe Director General, na ndaikaire ũru rĩu nĩ ngũbatarĩte kanyamũ kanini na nĩ anjikia. Na ndakorwo ndoima Mũrang'a ndoka na gũkũ ũguo kũndũ gwĩtagwo Thĩka na orĩ mangonoka mauma na kũu Mwagamba gwitũ ko gũkũ. Thank you nĩ gũtũkaribisha gũkũ, we don't take it for granted. Twaugire tondũ tũrĩkaraga tũkĩmathaga kĩrĩa nĩ tũtũmĩtwo niĩ harĩ niĩ ndĩrendire Ngugi, nĩkĩo ndĩra host show ĩno ũmũthĩ tondũ ndĩratũmirwo nĩ atumia tũke tũthome hamwe nĩgetha onake athomere haha, nake mũthuri ũrĩa gũkorwo akĩrora show ĩno ndagecirie nĩ atumia. Ona nĩ ũbatiĩ ku understand maũndũ mamwe nĩgetha ũkamenyaga dynamics. No mũthĩ tũraria ũhoro wĩganie na kĩga kĩa ũciari kĩa mũtumia, na tũkũrorereria ithatũ. Tũkũrorera harĩa kĩoro kĩnini kana mathugumo moimagĩra, urinary tract, nĩ tũkũrorera harĩa mwana aingagĩrĩra kana aumagĩrĩra, na nĩ tũkũrora njĩra ya kĩoro, tondũ icio ithatũ nĩ ciriganĩtie mũno. Nĩ ciriganĩtie mũno na nĩ cikoragwo na njĩra na cina maũndũ mangĩkorwo magĩcũngĩrĩria mathĩna kana mawega, na nĩ matũkire tũrorererie maũndũ macio ndagĩtarĩ. Ndakena mũno tondũ wĩ mũndũ ũmwe ngoretwo ngĩbuata mũno na ngona ũrĩa ũtaragĩrio ũndũ ũcio nĩ ũtaragĩrio ũtarĩ na rĩrĩ, ũtegwĩkĩra ũritũ mũno, na ndĩrenda tũthiĩ to the level of that woman nĩgetha ambe understand. Kwĩna angĩ manjire nginya matiroĩ hena njĩra ithatũ hau gatagatĩ. Ni nĩ kũrĩa atumia matoĩ rĩrĩ, matoĩ atĩ na hau kĩanda rĩ ha mũtumia rĩ marima nĩ matatũ ndora iciara.
riria ri gatagati otoguo twikirite mutumia uyu gatagati ri nirio ri bata muno tondu nirio Ngai ahuthagira for procreation na githungu kana guciarana na kunenehia family. Yes. Ungiga nirio riega muno. Nirio twendete. Kari mukenagia. Riu ri Ni ria mure. rimwe ri na thutha riu ni ria bata munene. Na hau ria bata munene na rimwe ni matarukaga makanyitana. Ni mwana kana ona mundu akigia mwana ona mundu ni arwaraga murimu kana agiciara marima mothe matatu makanyitana. Riri na thutha ri nirio ria guthie bata munene. Na githungu ritagwo anus. He kindu gitagwo fistula. Fistula, yes. Na githungu ni ndi uria tungita na gigikuyu. Wathungi. Kuri undu ungithie mutumia riria kuheo mwana ri ni undu wa kwigutha muno uterus ikegutha igicokaga kwigutha igicokaga tugaga the uterus is spastic kana tukoiga uterus iyo ri it is in labor. Na nyama icio ni ikuhaniririe muno nyama ya kuria kwa bata munene ni ga septum kanini ni kanyama kanini muno ge gatagati ka uterus hau mwana aturumithagia mutwe na kuria kwa bata munene. Koguo kwi hindi kangiguthwo kinya hataruke hagie karima igetwo ati ni fistula yumite mwena wa rectum igoka mwena wa uterus. So ni mutumia go push kana ni uterus rimwe ni kwibira kuviuvia vindu no ena riba ena riba. Ni kuri hindi mutumia angirwara arware riki sexually transmitted disease kana arware mirimu ingi ona ni kugiaga hindi gukagia kindu ta TB ya ciega icio. TB no itume hagie irima ni ta riri ni ta riri githe ndukona guku ni mugunda na riu ri uria ni mucii riu ukona riri he gacira gathiaga kageretwo guo gakaingira gakauma mucii uyu gagathi mucii uria ungi gatuikaneirie ki mugunda. Koguo ri uyu ni mugunda which is the uterus no uria ni mugunda ungi which is the rectum kana njira ya bata munene. Riu gacira gaka kangiturika ri tugaga ni fistula. Fistula ya kuma uterus guthie njira ya bata munene. Ringi na ringi o undu uyu muiguaga atumia makiuga tari itheru ati ndina UTI na ndina na nyonaga giko na ni githuguma ni njiguaga ruo. Kwi hindi kungigia murimu utogotie gatagati kwa kuria namo mathugumo maikaraga kau gwitagwo urinary bladder. Gatagati ka urinary bladder na rectum ri hatogote utoria gacira gaka gathiite gakiraneirie migu hagie irima. Riu yo ni togotia ciothe riu ithatu ithatu ikanyitana cio. Riu mutumia uyu ri akoragwo na thina muingi muno tondu rimwe na rimwe ri bata munene ri ni uriuma umire njira ya kugia ciana na no ku athuri maingiragira. Kwi hindi imwe na mo mathugumo ri mariuma urinary bladder maingire mathie kwa kuria kwa uterus ningi maume kwa uterus mathugumo macio makiranirie mathie kwa bata munene. Koguo nikio fistula ni ndireciiragia fistula ri mutumia ndahotaga no mathugumo mauma koguo na njira ya kioro kinene no kiu ni yuma fistula ri tiga ri ona o mutumia ona riri ona arume makigiaga fistula handu hothe hagia na riri na connection ya ciega igiri iriganitie. Twanakorera fistula ndondo wa riri mundu ni agia na ulcer kironda kia nda ni giaturikia tondu ulcer ni acid gigaturika ikauma kironda kia nda igathie either mara-ini kana igathie kiga kingi kuhiriirie stomach kana nda ya irio hau hakigia fistula kindu giothe kiagia na kendikiheritwa riu ni ndamenya uria ngugita na inyue marigitari mugitage uguo mithongorima. Mithongorima ni tariri ni riria muthwa ri ungithondeka na ku rungu ri handu hanyoroku haciana tari gacira muthwa kaumaga haha ugathie kuria o kou
ugacoka gacira-inĩ kau okay. ucio niguo muthongorima koguo mundu angigia muthongorima unyitithanie kiga na kiria kingi iyo niyo fistula tutigage gwiciria mwiroreri ni tani ni ndathoma hau to ndĩreciria fistula ni hindi mutumia athi kugia mwana ataruka nayo tu no yitagwo fistula haya kiuria kingi turitio muno utiganu wa urinary tract infections icio twagweta UTI na yeast infections riu ri na cigiaga irima ririku aya very good marima maya ri tuga ni makuhaniriirie na ni neighbor ni ta mucii kwa Ngugi MC na haria akite ri ariganitie na Karo Nyambura na haria na Karo akite mwena uyu ungi ri ariganitie na Ndagitari Nyathiũkibe hangigia gacira gakiranirie kuu guothe ri tondu wa kuhoya na mwaki ri rimwe ona ni twaturagwo tucirai tugetwo twaitharia kuna bathiaga utuku kuria riu mundu ni riu ri ringi na ringi mundu ambiriirie na kuigirira giko kia tissue paper aigirira mathugumo ati ni mathugumo areka atia arahura ndakanunge na ndui ni igana makorwo meritwo ni arume ao atiriri na ni uranunga gutire ni mutindo urokire ni kaundu keru karokire mami witu na cucu ri matiegiragia tutibatie kwegiria riu ningi mekaga atia mathugumaga tu magathie na nyunjuri na wona ni athie na nyunjuri mukehera agithia ageka maundu maria gwikaga mago ukaigua ku tiri-ini tondu ni tiri wa nyunjuri mutumia ucio agathuguma ringi nuthu lita agacoka akarugama na iguru akagutha nguo haha mbere agathie ng'endo ciake na ndanungaga riu ri kiugo kununga ri ndiwe kana ni uya ati is a sense no toria riri gwikuga kuigua is a sense one of the senses koguo ni kuri andu aingi muno guku thi matanungagira ona ungitinda ugitukania mati na sense of smell koguo ri ungimenyera na mundu ndemenyaga uri aranunga ndwagirirwo agikorwo ni uranunga weri ndwagirirwo ni gutindaga ukiigua uri uranunga ikoragwo imagination Duka ni turaiguana it's one of the senses na kuri andu senses itari sense ya kwararwo kuri andu ungimarara uguo ri mangiruga na mitheko kuri andu utangiarara ugithi kumwarara haha njegeke ri agatheka muno iyo ni ndu ni sense ya touch na kuri andu matari ona ngimutambithia kigunya mbara ona ngimuigirira nyoka haha kana muigirire mbũmbũĩ ndangĩigua ni matondu ndaigua thithi ni turaiguana koguo ri uhoro wa kuoya kindu kiu gitagwo tissue paper tissue paper ri ni maratathi maricycletwo maricyclokagirwo guku haha murimo o haha hakuhi na haria ndi maricyclokagwo ni kambuni ya muhindi ng'ania ndikumugweta na riu ri ni maratathi monganitio ni imwana citu magakua na gikunia kinene ukonaga imwana ikuite mathie kwendia makunia macio gikunia ta gunia ta ithatu igatumanio igatuika kimurigo kinene arikuaga haria akorerera maratathi ri either ni nja wa mukawa ri kana wa brothel ri kana nja wa tariu aria njiriga gukora ri ndamakorire nja wa maternity fulani itekugweta mareka uguo magathie pipa-ini ya maternity tondu ni moya atumia acio me kuu thiini matininaga chips ni moya atumia acio me kuu thiini maheo mareherwo nguku ringi mateage kiero gigiothe ni moya atumia aria me kuu thiini ri ni makoragwo na matangari na maratathi mangi ma kwigiria marikia gwika atia kuheo mwana kana riri etereire na ni ahururukaga mai maingi muno na ni ari absorbent kana indo ikugucio mai macio na icoka igaikio ki-ini pipa-ini riu kimwana giki kingitonya hau pipa-ini ri gu scavenge kana kuruta indo icio ri kiumaga na maratathi ma recycle na gikoima na irio na gikoima na ringi giciko kiguire hindi o mutumia ucio uma na ruwe kuriaga
riu ri hakiri na advantage nene muno ya imwana guthie kuria maternity iri riu ri maratathi maria monganirio ri ni tuge ona ni tucoke riri mikawa-ini ya tauni mukawa-ini wa tauni he kimundu kiratahikire hwai kurahurwo na kuramopo takataka yo iraikio pipa-ini he mutumia ungi nake orokire na kana karethiira bata arakainamania aroya maratathi matishu paper ri o ringi arakahura na arahura na thikũ ici nĩ gũkĩrĩ diapers ciĩtagwo diapers hĩndĩ itũ rĩ ciĩtagwo navi na ciarĩ cia kũhũrwo rĩu cia thikũ ici rĩ nĩ gũkũnjwo ikũnjagwo igaikio pipa-inĩ ti kĩoro cioro rĩu ningĩ ona nĩ handĩke atĩrĩrĩ don't throw diapers in the toilet ona nĩ mũkoragwo mwĩrĩtwo ona maratathi marĩa manyu rĩ maria mwakugiria sanitary towels iria cianyu cia mweri ri ni mwiritwo mutigacikie kio tondu ni irithie ihinge koguo cikagio handu pipa-ini pipa ino ya blue ri iricoka ithie itwo pipa-ini ingi riria kirori gia kanju kiriuka kia kamero ri gigaikio hau thiini nyamu iyo igathie gatwarwo Dandora akorwo ni Nairobi akorwo ni guku Thika igatwarwo handu hetagwo Kang'oki imwana igaciuma thutha igathii ikongania takataka iria o matire na bata wa ndatwara maratathi maya matwaragwo ku moka magatwarwo magathondekwo into a slurry magathondekwo gicurũcurũ gĩgaikio bleaching agent na rimwe ri bleaching agent ino ri ona ndikũraga bacteria ucokire woya takataka iyo yothe na mai na mathakame na tuhuno na njogu na matahiko na nikuhatirwo mukawa indo icio ciothe waciungania warikia guciungania ri ciatwarwo kwa muhindi ciatuika ki tissue paper tissue paper ino ni woire wauga ati ni ukwikira warikia guthuguma wegiria nayo arume aria amwe magithie na atumia ri ni mathakaga na atumia ao makendana magakenanira mendana na makenanira muno ri mundurume uyu nginya agacema ni kwaragera na kuria atumia mendete muno ona kuria arume mekaga uguo arikia kana agika giko ri akamba gutiga akamba kwandimaya akamba kwarara kiga kia mutumia kiki gia gatagati riu ri uguthie ringi ugithi kurora uguo ri ugakora imara ni tissue paper koguo ri germs iria ciumire mutumia ungi ukuheagwo mwana ri kana germs iria ciumire mweri-ini wa mutumia ungi ri nicio ci tissue paper-ini oyo ngi advocate mundu ahuthire ki tugwikate ngibakire ri atiriri tariu ri ungioya gakotoni ri gatangari ga cotton kana ka vest ri utarure wega kindu washable angikorwo no muhaka wigirie ri ku we ungiamba ku prefer do to nginya wigirie to nginya atiriri cucuri ndimwiraga atiriri cucu ari na ciana 13 mami witu ari na ciana 9 my elder sister ari na ciana 10 ari akuru riu na hau inyue murageria kugia twiri mukaremwo na matiegiragia ona mauga ni megiragia na maigoya matakiri absorbent matiegiragia na matiarwaraga ni kugutha maguthaga na ruhi mutumia ucio aguthari mathugumo mare ari magathie nguo-ini yake nguo ya mutumia ri iria mwitaga riu kamithiri yari okuo ni kwari na mwengo na ni kwari na muthuru nicio niwe ku absorb nayo ri ni thambagio muno ikaraga na muthuru mwengo niki mwengo ri ni tore ungiuga G-string ni kanika kari ho komo muno ni gatiritwo na rua koguo tuhoro ndwanjia tha ici ndwambiriria guku na kuri undu ka G-string gathondekagwo ni cuwe wa mundu kana ni tatawe wa mundu riria ohwo na ahingwo wega ri gakohanio na ikundo na thutha ate ona mundurume angitinda hau ndangihota kuoho so gakunikaga haha arafu na guku thutha ni ka G-string uria G-string ikoragwo ihana
Riu ri indo icio ri ngi wanjira igire ndenda guthoma wanjira mwengo na muthuru riu muthuru ni tikiria mwitaga kirinda gia thiku ici skirt na ni mwikiraga skirt suit koguo muthuru ri ona ni wakoragwo muthuru wa rugongo na muthuru wa kianda na warora mutumia ucio ri na tondu ni ta nguo ya thitu ni nguo ya ki brown kiho kiria mungita hihi ta maroon uguo na ni rwacoka ukahurwo na riri na nyaigi kana na ihiga na rigatandukwo ikahutha muno no ta riri ikairi andu aya muhanaga atia kai ono muthi ri gwira mwitaga leather jacket ithondeke wega ri ikiri kindu maritati muno na igoro muno a leather jacket na mukaga guku kwanyu ngothi cianyu ri kana hides and skins igakuo igathie ruraya igathie igathondekwo igakutwo igathondekwo wega igatuo soft igacoka igathondekwo leather jacket kana igathondekwo mishivi kana igathondekwo ringi na ringi ndoni ona thuruare ni irathondekwo kana mihuko ya tumia riu are ni moi ndiwe kana ni mwiroragirwo na mbica citu cia agikuyu aria atene ona andu a mabũrũri mangi nguo icio ri cia thitu ona mungithoma ibuku riria ikuru ria mundu gwitwo the Old Testament ugikora John Mubatithania nicio nguo iria ekaga atia ekagira riu nguo icio ri itumire twarie ndeto cia kugia na giko tondu ni wikirire riu ni wikirire ki tissue paper wa kunika germs cia gonorrhea ri cia mutumia ungi ri kana cia chlamydia ri kana cia syphilis ri kana riu ciumire tissue paper ini kana ona cia Gardnerella ri kana cia Trichomonas vaginalis ri na ni kwenda kuga iria worst ni cia Escherichia coli E. coli tondu ikuo kioro-ini ekuo mutumia-ini irima riria ria gatatu ria na kianda na gia kioro kinene gukoragwo na Escherichia coli ria gatagati riu tirio riranyita kuma na rugongo rikanyita mathugumo mena germs irehirwo ni tissue paper na gukuthutha na mutindaga mugithomithio mukerwo atiri na mundu akigiria ri kana akigiria kana gakairitu ri akarutia na mbere agacokia na thutha nigetha E. coli ri ndikonane na haria rume mageraga autuga hatire bottom up acha up bottom riu koguo nikio atumia othe aria mathiaga kugia twana ri prenatal and postnatal clinic ni meragwo guo na hindira mukwigiria mwigiragia murutetie na mbere mucoketie na thutha na mutikanagiria murutetie na thutha murehete na mbere gwi kundu ndaikaraga kari githomo riu uhoro wa urigitari uhiana tari ugo riu ri gwi kundu ndaikaraga wetagwo Uttar Pradesh Uttar Pradesh handu hetagwo Varanasi andu acio ni uhindi uria muhonoku ni Kenya acha kuu ni India Central India riu kuu gutire factory ya tissue paper riu niguo ndigagwa iritu a Kenya mangithie kuu mangika atia gutire tissue paper andu acio othe ni gwithamba mekaga atia methambaga athie kioro ona guku kwanyuka andu ana guku North East ni mekaga atia no recommend mundu agethambaga athie kioro ni muno ungihota ri onawe ri ua mai na gacuba ni ukigua ri wina mai copious supply of water ugithera na ni waigua mutumia wi haha ngani ethambaga tondu arauga atiri ona mundu ni aiguaga mbera turauga atiriri ona ngiroria atiriri tumuria atiriri kiga kiu kibati kumenyererwa atiri marima me mothe matikana tukanie giko no ndina kiuria tutanehera haha tissue to ni ndukanirwo hanini no hure na guku thutha na tissue ni ikoragwo eturitwo ya wira ucio kwa bata munene ri ni gwa tissue no gaikorwo na supply jiganu guku iguru tutigane na tissue na tissue na kuria kianda ri tuhuthire tissue na tuikire tissue jiganu tondu riu ningi undu uria ungi ningi wikiraga tissue kanini urathie ugakanyita gataruka utanarikia gataruka ri nduika ni muthiaga rimwe ni ndu ndi ordinary Wanjiku ni uguthie riri ugathie ugakora riri
ona kumwe ni kundu kwa goro muno MC Ngugi wakora riri kumwe ni kwa goro the Institute of Higher Learning and Tertiary Education University of Nairobi wakora mundu athire na gatishu kani agethi kwigiria ri gatigia mai moko acoka eugura agiria karuthingo aya kai mutaingiraga university cioro atiriri kana ugakora mundu ungi arahutia akiandikaga ukona ni bata munene wandikite sira ndwagaru aca tikuhagana cioro ciothe cia public ugikora ndwara uguo ona korwo ona gungioyo ni expert ri ona irore icio igikinyiteka cimenye ni ng'ani urandikire akandika kiugo Kenya na arandika naki na mai riu ri mundu ucio na wona wa ugithii gutha na njira uguo o hau university hau njari mwacemania akuhe high five na ni kwandikaga no ningi goka moko ikola riu ningi ndiagioka moko ningi ukamiria ningi gaikuruka riu koguo ri andu batarageithanagia agakora ari kwega muno ni exactly riu turagitari tutariria atiriri uguo Karo kuga atiri mundu marima maya matatu mabatie kumenyererwo atia kiga-ini giki nigetha matika affectane na njira imwe kana iri ingi irima riria dirtiest niria na thutha ria bata munene na tiga rihuthirirwo tissue na riu tugire atiriri ona andu aria God forbid ona andu aria mekaga iria twitaga homosexuality ri mageraga mundurume kwa mundurume ri makoragwo na ikola nyingi muno tondu no arienda gwiprovithia nie na ndugathake na nie ndio mundurume agathia akahikia mundu kana akagea na girlfriend no arathia akaruta ikola kwi mundurume ungi akarehe kwi mutumia kou ndigathira na ikola nio worst ona niwe blockaga fallopian tubes yukani twaiguana koguo ni hagirwo ni kumenyererwo muno na thutha ona rio gwithamba mwiri ukathambia neat and clean no ka make sure rio gukua tissue paper ya guthie tondu nakuo riu ona twaiga ningi tissue paper ingimarita riu gwakwa mathibitari-ini ri mayoka iretu magoka magakunjura magaikia kibagi magathie nakio uria ukuigira next ri akaga tissue paper akaya ningi kwandika Kenya na bata munene tondu riu ni hadafu na ni hygiene koguo ri na kou thutha ni gutigwo kwina thutha na nikio riri ona mutukari kai exhaust inako ya ndogo negekirwo kuraya nigetha gaikagia kunene tondu yo ni poison exhaust yaku iko Ngugi ina kou thutha nigetha ona uria tukwambiririe naguo ri ati ona ungifat kana ugithithie ri ithie na kou tondu ti kindu kiega riu niho ndigagwo atiriri ona homosexuals ri manungagira atia kana ni mari sense of smell tondu kou gukoragwo gwa giko na nikio arathombosha nakio namba 3 twikirire kahari muira umite hau agikorwo G-string ndire ndekira G-string no ndire kuiciria ndire ko imagine ati makunikaga ha arafu we karaini kau gekiragwo hau njire yo turari uhoro wa koguo no gatware onako ni ka G-string ri gegugithie riu kwa njariri ka G-string mundu ucio coke ona na mundurume we arute mai maria tugaga ma Bartholin's gland arute mangi metagwo cervical mucus nake muthuri wake ri arute semen itukane inyururuke ithie ka G-string-ini kahe hari kau kena salmonella kau kena E. coli kau kena gonorrhea ka G-string koguo kaba guikara atumia matibati gwikira ka G-string ndirauga atiriri in fact ona tiga ungiuga we mwanake na ndagucinura ingi akwira atiriri is common sense ati kindu kiratonya gigathie kahutania ikahutia the anus na vagina ri na nikiratonya nginya gigatonya na hau thiini ri na ni urathie ri ndugikarite uguo na ni urathithina ri karagithombocania giko kia na thutha na giko kia na mbere na ndatigaga kununga takamena kanya niki ni tondu wa riri ikola ino ri ona noyo nyingi thiini wa kioro kinene na hatire mundu nyonaga wendete guikara kioro thiini ona andu othe ona kana gakirerwo ri keragwo fwe gakionio mai which means kou ni kuo nake mundurume mugima ri aracoka mundurume uri ungi kai mirimu iri kiuma ku na nikio ndakwirire atiriri kwi murimu
na kwĩ ndwari ũyũ nĩ ũri nĩ ũrimũ koguo nĩ mũrimũ nĩ mũrimũ okay nikio thurwari no ingi yake ndirio haria ni ngomire haria hathurwa nigetha mwiroreri anyite uguo turaria nikio yumbitwo itegutoboka hau ikunike na ni igakunika na thutha na igakunika na mbere na nikiarie ndiratonya haria ndiratonya touch string no wikara komando ni uru gutire na uru muingi wa gukara komando tondu ona ndeto icio ciothe ri ni andu mareyumbeire o riu riria makireire itunda makimenya kindu gitagwo njaga kai mburi na ng'ombe na hiti na ngurwe kai cikaga atia andu akomagira thurwari etagwo riri ona gikawaida ri ungeria githweri kiria kiega kia Malindi ri uchi wa unyama ate akorwo ni uchi wa vagina mburi itakiwe kuhithania ona hiti itakiwe kuhithania uchi ni uchi koguo ri kuu nikuo ukomando mburi ikoragwo ikomando niterera hau ndagitari ndangugi mwiroreri witu turenda kurikiria show ya umuthi muthenya wa umuthi haha nigetha rucio rungi next week make sure ni wa sign in nigetha goka wone uri turekie discussion ino tondu tutirenda gukuhende to nyingi muno tukuhuhume nacio kana atia niguo ndetikira hume na ndeto nawe mwiroreri make sure iwe ngiroka nitugukorwo tugicokia ciuria icio nitukumenya atiriri tukurekereria uhoro wa guikara komando ningumwira kana njikara komando kana ndikaraga na ningumwira mawega ma guikara komando ta mutumia nake ndagitari akuga ki medically thengiu muno ni gutwirorera na kama kawaida nitukwendete make sure ni wa tune in for part 2 thank you very much asante